Gatashye mwanya mwirorere iri uretse Geraldine wa gisije ya gatatu yatafaranye ngo kega kega mudanya wa umuze ari tabwa shabiki mande na umuze ni gokwereta twina estakara jaha kuriya rero kwa Cairo na twina kego ko dino studio nuwa gukoro agitabura mashabiki aria age na age twire tu maudu twiganona tukimenye maudu megi shabiki gakena muna nakashokia gaba kuri we mwirorere na inyuwa the murato andikira kaiwa moyo amurathime team makobe pilot mukaiga ni mukenete muno ni mwakenye muno ni karugano ka ka muthenya wa umuthi na koro wanjitikiria riu no nyiti ogethi sta nigetha tumenye na hihi agitire kiria atirehera mukire ga gukaga no horo reke ni munyiti ogethi tumenyane nake thutha ucio agikorwo agitambura andu maigana ona esta yes wagi theka dai theka karibu sana na ndaka ni tondo wa guka na gogitucera guku wa ku TV njuga kaingi andu mana rugerwo na magatira ni wana mundu etereire ageni ugakora ni matirire kana kona mathaa ni macereirwo akarigagwo ageni ano maroka no riu we gukinyire na wakinya tene nyambe gucokerie ngatho na ngire wi karibu tena guku wa ku TV Nukembo genie mwiroleri nigetha angikuria ciuria ciganona. Mwiroleri wa Gikuyu TV njitagwo Esther Karanja kana Esther Nyaguni wa Karanja. Na tatirikirie tatathaurire Esther Karanja airu akairu. Esther Nyaguni wa Karanja ni shabiki na mutumia. Niguo. Na uikaraga kuria gwa Kairu. Jikaraga Ruiru gwa Kairu. Wa Kairu University. Oh, good. Nikia wita na gena li tuwa ligu. Na, thank you, wono. Daru no, dauti huko gena, ohani, ohani ni tuwe. Okay. Uli, lekito abe tu igwe karuga nungaku, oh, kani ni, tumenye kulea wansi ya liru, na tuki igwe ulea, kana kira gea kubusiri ili ya dino wawo shabiki. Okay, esta kara aja siya liru uko na ilofi, wano wa isri, no bitoge sagi ni karatina, mamira. Na waseriro isiri. Niki gya to mosiriro isiri. Todo ne kuma mi karaga kwa do itumari. Aba ne kuyo mama ikaraga. Kogwa igu siarira guko. Na wakoririo guko hihi. Koririo guko. Ndwambira kuinu kyo karati na umenye gikuyu. Karati na dage video ndio kaire tukanini uguo. Na nikyo ndamenyire gikuyu. Oh. Kogo wi kaire tukanini waragia shengi. Tuh mah aku lagi di istirahat di rumah sih gini kue ruga gitu. Nah, di kalatin aku kimenya iku. Nah, tadi apa ini? Udah kira mau dua tuh kak kali. Hi ya bagi ya aku bisa dia lekio emoni ini. Hi, wae no aku sih dia dewasa bikin emoni ini. Asa, usah bikin dari 2016. 2016. Iya. Dia doa aku tuh mau message, dia minta message dia bigai wadah pola itu bagi gua dosa agenya mono. Lagi kira lagi emono. Nego. Kau 2016 nego wa beri dia gua tukar usah bikin. Hihi, ni hari mudo aku bisa dia kan hari mudo atau mire umenya teh no wa dek message hando itu mau minta apa ini. Dulu ya tuh mienya dah usah bikin orang jauh lagi bawa ini. Ah, orang jauh. Nono bawa ini. Hehehe. Hehehe. Oh, kau kira orang ini orang jauh deh kau ibu orang jauh ya ibu ya. Ini mah. Kita belum kita ini. Nono nggak ngani deh kau kira kini ada aku gak tenwa taburu. Mudo ni angan angan ngani kalau pare. Todo ni uko burokwa muno ni uko tuma nyingi muno na siage guthomo no muiso horo mundu ni umiraga na tajira tene ri ndi rewa ndo aku nganga na hede waiguire riu ni rambe ya gutamburo wa kuhe o muthenya kore yaku waiguire ate ndakenire todo na mundu wa mbere ku jigo mitabo nyari dadi akihorera ni wakenete muno na agituma jigo ekenete ni undu ucio ehe na yo kigwa kaundu kau ni kega kaundu kau ni kangenia ehe Na tajira tiri ri nigetha tugiteithie shabiki wi harira twirore kana mundu wi harira wenda gutuika shabiki. Utu cio uko wi shabiki ri muturini waku ni urona ta hari undu guteithitie. Ushabiki so far ndu ndeithitie no gukimenyeka muno no tugithianga mibiri ri gukirehe kindu.
Ogo ni no tu gya tiri ono ko du gutaithie ti mi gacira ini ga gutaithika. Ni to ni rakiona ri ri ni to yakuri ngi gwetwo ri mudo na korata ko physically ni araiga hi ni to ri ndiri. Ni mara bidathi handu ringi de igwo ko ni mudu cio ni akenerero ndu cio. Ko ni gojigwa jigwa na ndari anyina. Ni gwo ni gwo. Na masabiki aria mara tu irorera ri hihi ungimera ati toru ni watwiraga thabari kau gatikoo ge kahuthu ka mundu gutuika ati ni amenyeka na ni waigua ati ni urathomwo tv ini o muthenya hihi ungimera atia ndingimera mekirire kio na mundu utari watamburwo ndakamake no egutamburwo ihinda ria nginya na kuri andu nao manigagwo atiriri andu aya mbeca ciao ni ciikaga undu ungi kana hihi no kugura bundles mundu ni akuragaga bundles na akagura credit no mundu ndakamake niguo no gukwagira na kindu mundu edete ndungihota kumutigithia nima na tondu ni njui ni ukwirite andu ni roka guku ngwenda twambiriria na gutambura andu arata aku a Facebook tutanathoma register ngwenda wambe utambure arata aku a Facebook ni njui ni umerire no roka guku gwaku TV na magi gutuma ngeithi no ngwe kamwe ki utambure andu ta 20 ugu thiini wa Facebook yaku tucoke riu ni tugucoka tuikirie ni tugucoka ria keri tuthome register hena mundu wetagwo John G wa Fagaria Kate Karanja cikumwe ni Kanyotu Grace Higa Grace wa Naivasha na kabibi gake getagwo Alvin Joseph Muthuri wa Kiamathari Monica wa Kayore Bonario ni wa Mukango Eliza Queen John Peter Kamjoro Kamjoro MD Brown Newton na Jeria gugeithie muno na mundu ugutwo Samagu tuthie thie ugwo ngona msom cute karuge na mundu ugwitwa ni wa Gakere Rodi Esther Gakuru Estaga kuru gona Grace na ifasho rege mudu gwito Margaret aradi so ni anti yako na daiwa ge ko na dauma ge ko yo haya mitapo ine kakora goku akora goro ha haisiri aranjire mitapo ine muno ngacoka gona maswati chaiva iva muthoni ga thu maura wa baire maina wanyire ari swa nyakahura gona Jonji wa Fagaria orege na Grace na ifasha na mudu gwito Joyce wa mama kasoka gona jinjoroge na nsijoroge Helen nyaki ada jukuna na gasoka gono Grace na ifasha rege na Grace higa aya ese waje muni ara gucoga na gwita nyandu lego na ke jeta ndu matijo aya kira nyago ongeza sauti no ni gatene ni ulu ongereire aya senti sana mudo gwitwo riri Agnes Ihiga Ihiga karibu sana Esther Karanja na smart muno thank you aya hena mudo wetu Susan Java na kaka akakwira karibu sana Esther Karanja aya mwaura wa baile ona kana kwira karibu sana mitamboni na shiko nice anake akakukaribisha haya lady ya munio anake akakwira karibu sana na Grace Chu anake aiga Esther Karanja unisalimie anako jerete ko gaithie muno mena muile tuta kwa nwa wero yebeka Bege muno mundu raiga ati tukosete etagwo munene murasta kuria runyeje Bege duri na nwagithie ni mundu gwitwo Queen Hakim anajira ngeithiria Esther muno na umwire ni muthaka Rizka mam na Oscar Mwasi wakae ndani ya mitambo andu acio wageithie kana acio twatambura ihinda riri ungienda ngeithia icio tuciumagania na rwimbo ruriku andu acio ndageithia ingienda tumaumaga na rwimbo rwetagwo ni utugi na makobi pilot tondu tiga ni utugi ndingirira niguo niguo tumire nginya gikuiti thank you muno na ni noguo nguga ma ni utugi mana ni utugi gutumaga maundu maingi mahanike na mekike reke tuigue rwimbo rwetagwo ni utugi ni tugucokereria na ni utugi utukinyetie haha onawe wina gitumigia kugate ni utugi uratumire urogie mwaka na riu ti thiku ya 11 na no tuiganitwo ni utugi aya thank you muno kuri we uratwirana na we uratwandikira mundu gwitwo Waithaka Anthony kaigame mitambo-ini muno baru uranjitie ndiwe kana mathaa ni megutwitikiria niguo umenye ni tukinyire ithaa ria mugeni no twakiremwo ni tugaguthakira muthenya wa rucio mudugu to Esther yes adu ni mara kwandikira message muno na mudugu to Joy B akaiga wenda smile thaka muno Joy B ya ndiye ndiye na smile thaka
siwaje muni yake ndio ndio yebo ndio tugi Grace Churu onake ni yake na muno mora bayire ni yake na Grace ihiga ni yake na aha na muduge to ndio munio aiga ndio tugi oduragia moyo aha na nyago akagio onake ni yake ndio ndio yebo ru kira wina we Agnes ihiga rakwi rogo aya nasiza ni Java Magi Morioki na mudu ogeto aya mudu ogeto akeno Magi Morioki orege na maura wa baile aya asante sana hebu ndo gigonete andu meguko geithagia ho kit karanja ajira kugeithie muno agishuru akaho araini aragita miji kiteria miji miji yo ya kuri agwa kairu haya reke tusoke handu hangi nikukuritie ciuria ciganona ciigie ucandiki na no nyende gukuria atiriri hihi ni hari handu wakinya thiini wa ucandiki uyu kaigua nitagweherera mitambe nitagwamba gutiga gwita ucandiki nitagwamba guikara igwita gutinia maji nitagwamba kweherera hanini ni uri wakinya hau undu ni akinyaga hau kwanza rere ari ngi wandikite register mundu agakorwo ndandikitwa agakorwo muno inbox kaigwo thiretwo ni hinya leguo ugacoka ukona andu ni andu no nginya marie ugathi na mbere ugutwire mundu ugitwa Agnes ihiga mwandiki witu wa register ndagake ngoro no marie leguo na ni atiriri he undu ingikuria kana ni ugukenagia kana ni umisaga undu ucio kuri andu uiguaga no kaigua ni uigua maritwa mao muno maritwa mau me kiongo-ini giaku tondu ni umaiguaga o muthenya na hihi mutire mwacemania nao ni macambiki hihi ni umisaga gucemania na macambiki mothe maria uiguaga no nyende muno koguo kungioka kiundu kibagwo ati ni macambiki maracemania ungikorwo ina mbere muno ingithie muno cemania na tumenyane Negeda okoro kihareria ndumiririe ugukira macambiki ya team Makobe Pirate ri na negeda ona ukire andu hihi andu a family kaundu kana andu arama turirira ndungia ka ndumiriri yaku momiriria ri nigwenda uthi thiini wa register ya muthenya wa muthi ugitambire aria me thiini wa register aya register ya muthi yandiketwo ni Agnes Ihiga yambitio ni Samija Bayawira Eswa Jemo Emi John Monica wa Kayole shikwa Meja Redia Munio Susan Java Nyago wa Kagio shiko Nice Gladys Pam Edua Mweki Kate Karanja Innocent Sala Ila Mkanabo Dame So Mkutu Meneke Rogoya Ezekiel Yesha Jeff Melody Zaizungesh Kamjoro Ana Nyuki Benjamin Kamala Maina Fudua Jeans Nancy Joroge Lafero wa Mwere Mwge wa Uka Oro Kalao Taita Siro Uko Yuni Sikitha Uri wa Rudiani Jenjologe Stephen Yedhe Nyawaka Mune Mauro Abaile Tezlecha Maina Wanyire MC GK Kia Buve Kagenyi Mare Mare Jwa Nshike Kwa Mama Taraj David Kiariwa Subuki ya Chaisi Leriwa Shamata Yule Mpoli wa Igekiro Bona John G wa Fagagia Estade wa Daniel Jamuhuli Sami Hidu DJ Silius Happiness Joy Simon Wadageka Kamu DK wa Kia Baga Martin Karugo, Lebeka Waboi, Borowa Pipeline, Tess Johnny, MD Brown Newton, Wamale Iria Inekara, John Tesuzi Boy, Magi Murioki, Neri SK Favor, Cecil Wangeshi, Eunice Disalonist, Munene Murasta, Najira Kuga Iria Muno, Dan Last Born, Kanyari Kamo B, Esther, The Be Last Girl, Kanyari Kamo B, Orege, Ludu Asera, Anuwa, Veru, Edua, Rakira, Eva Gathu, Taita Sikiari, David Gitare, Shosho Atwana, Walimu teacher Gerard Munekere yaine Grace Chulu na kiajira gogeithie muno Hereni akienda juguna na tukahigiro ni Agnes Ihiga aha era lutu tideke register na repo repo vimo vimo wa GP repo leta kwa dimo leta ni shiro wa GP eketoro igwe mudu gito ibura ntogoshokereria dimo raine to ne shiro wa GP ne riru ya tetirio ere request yake ri ya mugende ito amadenya wa mode esta karaja na ne tudite vega ne arike gutomera register na ri utikire kanye ri ya mwisho de kwani ya mjui ku dance de mutatirokira
Ona nyimbo ici twinaga no ukoraga ati kuri andu a family meta na ma support na kuri marahurana nacio hihi ushabiki waku ni uri wange na ngucanio hihi kuri arata kana family asa eh nokena makenaga tare gi hurete thimu kamgeithia mundu ucio gatuma message ya gathomwo ngambo ini agakena ndiendaigo mundu ra complain Na rii no nyende gukuheka nyagaka kuri andu hihi matari hau Facebook kana WhatsApp kana matai marejista ine hihi acio ni arata aku hina family acio ni ndele gukuheka nyagaka ukorwo kimatambura he mundu itoko Madrid aladi ni mubaria ni anti yako no ndo igikuyu arajire mitambo inya ni wahakire rudu murata wako haku yu muno enyire he mundu ngiwitagwo mundu muibu mtoto akire nyaga sagana ni murata wako wahaku he ni hari mundu ngiwitagwo cia jimu Agnes Chulu so so itwa isiri eta westanya guthie arajira ni aratwirorera he maya ni kwitagwo Mungai na my mama itagwo Eunice ne kure itura ria sheru karatina kunu kure muno ari titi estaga kuru jonji wa fagaria ni iki na ni hari maya njo geta go ni cho ago ikara mwiki na kira ki jire mitambo ini yes na ni jo ya tiriri ni uta farire no ni ya ko hene mwihoko na ko hene kirigiriro na tare ku kuri andu marakona ha makona mudu ku to esta gitonga kenene muno riu makagia na mwihoko gukuhitukira gukuona no nyende waririe mundu wiharia mundu wiriragirio ndu kuri taru kuri mundu wiriragirio gutuika shabiki na ndari ya hota ndari ya menya ni ati ageragia fio no ndari igwa ritwa ri ake nikimenyeka nginya ariga gukandiri twa dasagurire riuru aya kuri ungi we ni shabiki na ni ariragiria guka taru guikara hau ikarite nigetha akorwo akionekana TV ni ndari ya hota nginya ni akinya handu agakua akorwo akari guka guthiaga ati kuri na andu maraturo ndawe ona akorwo ti uhoro wa ushabiki kana wa tafarira ki muturire mundu ucio ethe muno na ndari na matumaini kwanza arona January ino iraihire muno to ngienda rĩu iha mĩtambo inĩ ũkĩmahe kiugo gĩa kũmomĩrĩria rĩu mũndũ ũcio wĩ thĩ mũno rĩmwĩre gakamake ũcio ũtatambũragwo rĩmwĩre ekĩrĩre kĩo mũno mũna wa FB akomenti mũno ona mburokwo ndagakue ngoro tondũ ona ithuĩ korwo nĩ twakuire ngoro haha tiho ingĩrĩ tiga nĩ kwaga gũkua ngoro ndingĩrĩ haha ũguo mũndũ ũcio arakua ngoro rĩmwĩre ehe hinya na ndakanakue ngoro nĩguo na tareki yaku ni mekero kali ushabiki ri tondu ni njoi kuri andu hihi mana ki kunyururia kana hihi na makaiga uti undu ngi mekaga tiga gutinda magi comment ni TV ni we ni ate ukieta ri twa riri ushabiki diga gutwara thutha wa miaka igana ona ritwarĩrĩ no nyendere ndware kũnene nĩma tondũ mũndũ nĩ onaga ta gũtarĩ ũndũ ũngĩekaga nĩ gũtũra thimũ-inĩ gũkomenti gũtirĩ hĩndĩ posti ĩraigĩrĩrwo kaga gũkomenti no nyendere ndware hanene na mũno makĩria na ũgĩkinya handũ ũkaigaga atĩrĩrĩ nĩma ũndũ ũyũ ndekaga ndwarĩ wa tũhũ nĩma na mũno gĩkũ TV nĩ ĩtũmĩte menyeke mũno tondũ ndirĩ ndaigua agĩte kũndambũra mĩtambo-inĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩguo thank you muno na nini kenaga muno na no nyende na gucokeria ngatho wi guku handu ini ha macabiki ari angi ni tondu wa kunyitirira tabarire ino na gukinyitirira maundu maria mangijikaga makorwo hihi ni wini na wini wakwa ni munyitagirira ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa inyui na kana maundu maria mangijikaga onakorwo ni makitani muri andu a bata muno ngagucokeria ngatho handu ini ha macabiki acio angi Wo itana biere eka yitu geta go faith ge ko ria roiru wa kairu na mundu ngi we mundu ngi ta wajimi be bana garage ona matamburi yo thina ndai kai ndatu garage ona na munene murasta aso mana jere giri ta matamburi te menye kuri anguthie na eka yitu ka geta go Eliza Queen na gona Grace wa Mifaso rege na maina wanyire o the Kenya Francis Gashira na baba Joe e ko ria heo shopping center arajira tu hamwe muno ndiguo na ndo ne roiru wa kairu na kuria vitu karatu na iturari ya sheru
Magai deke amuno, Ara tero rereko itura ria shero karatina na blada ko ta go chaus moniki karanja era icd au made he no atuka busy arajira go geithia ndidagi theka mono he kogo dadie mitabo ina dadie mitabo ina mara ni shabiki na jerege thank you mono ari ndake na mono na tukire kireria ukwenda tuhingena rebo ruko tukire kireria na ndacokia ngamo ni kujita guko no nyende okejiti o ringi na ringi tukire kireria na rebo ruko tago we wakwa no chaus washira oh chaus washira rebo ruko tago we wakwa he kiuria ciara njuria hawe thie kiu ndigutida ngikuria no araiga no atiro rero na tubithungu na nitukenu tugitungu tu twonaga mundu atheka tugatheka. Ndagĩa na ũgima. Ah, thank you. Na tũkakĩhoya Ngai atĩ maũndũ nĩ megũthiĩ makĩhũthaga nĩgetha ona tũrĩgĩa na kaũndũ ga gũgĩcemania hamwe andũ makĩrĩanĩre. Rĩu ndũgũ nĩ makinya. Ĩĩ mũnene mwĩra star igati. Ah, theka mũno akaiga. Ũngĩathiĩ kũũrwo. Na ke ĩsĩ wa Njĩbu agakiuga atĩ nĩ agũteithia mũno. Nĩ ndeithia ti akane nĩ angenia. Akane nĩ macambĩki mangenirie ndatukanirwo. Ĩĩ. Ah, mũinĩ ũgwĩtwo Koisan na ũgĩthĩke mĩtambo-inĩ na arĩa angĩ othe me mĩtambo-inĩ tũtingĩhota gũtambũra ndũgũ thetondũ message no n
ya tatoi. Eh makinya taru wakinya na hari abere ni go kuona message. No, ukigeibia, ukigeibia. Bye bye. Toko higa na rubaru utwa shaguli ruo luita wawe wakwa wa Charles Washira. Bye bye. Hadine ha John Bogwa mtoto wa Sonko na hemu luguto mani teke hivi. Etago ni Grace. Grace wa naifasha. Grace wa naifasha. Hadine ha mtoto wa Sonko na Ibrahim Shiri ugie na miara humbiega na mande yaku ikuwa gire na ole kitu kihiga. Happy birthday Karago wa Muraya. Bye bye.